no jeterere kwirorera na guthoma kana ndweke umwe wa kumemerekia gitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi Wananchi Reporter nene kiama kia ANC. Karibu sana. Wabere gatho nyingi muno ni gugwita no getikira guka kwaraniria na ithu hoino omuthe thiini wa tabarira ya Drumeni geithia eroreri hoino. Thank you muno Jega. Joya kamwe kigaka geithie eroreri othe tabarira no ya Drumeni thiini wa Inoro TV na juge tuhaha niguo tukiariririe maundu mara marathie na mbere ha marito jitagwo Simon Gikuru mwandiki munene kana Secretary General wa kiama kia ANC kiria gitongoragio ni His Excellency Musalia Mudavadi na thiku ici turamuita His Earthquakeness Musalia Mudavadi. Karibu sana. Twajiririe oharia Baraginyo mugitwira ni mukoinainia bururi uyu mugitwira kuri githingithia geguka na mugikeyumiria kuria mwena wa Bomas kumanagia na muthenya ucio tatwire hihi o hanini tu kiambiriria gia githingithia giki na kana ni keiguikanite thiini wa bururi uyu githingithia juge ni keiguikanite na negiambiriria na kuhega ithi nyingi muno cia andu aria makoretwo magikenderera githingithia tondu no hindi ciothe Jega hena githingithia kirumagiriro ni kindu gitagwo heni na kuma twagena githingithia mweri 23 wa January was it last month wa January heni ni cionekete bururi wothe tondu tuma Bomas heni sikionekana Bungoma, heni sikionekana Eldoradini, heni sikionekana Nakuru, heni sironekana kundu gwitwo Naivasha na no turathi na mbere na gutwarithia injirio ya ati githingithia kiu giokite niguo mundu gwitwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi aheo hinya ni kiama kia ANC kiria ngoragwo ndi mwandiki munene wa kuhurana gite gia president wa bururi uyu na tugigitageni ala mokire na kwina ndo matakenire tondu wagenira twetire thiini wa githingithia gitu na address ya kiungo kia githingithia na kwoguo ni kuga ati Musalia Mudavadi mweri 23 ucio rathirire wa January kiama gitu ikimwe hinya ikimwira we ni to kuhe federa thiumirirukie uhuranire giti gia gutuika president wa bururi wa Kenya na hau niho turi na tukigia na arata mokire na tukoretwo nao arata UDA arata Ford Kenya na twina thabari nino ya guthie kinya tuone ati mweri 9 wa kanana bururi uyu ni ukugena mutongoria uria ukorwo thuritwo ni andu othe a Kenya na bururi uyu ni ukona mutongoria uria ukorora ati Mukenya wothe ni aroro kuringana na kwagiriire na ni aroro kuringana na katiba ya Kenya na makiria muno guthondeka economy ya bururi uyu witu koguo juge andu ngire mukoretwo makiuria ciuria magakiuria riu githingithia giki ni mwage ukamwe na arata no gukorwo eki kana no gukorwo ha no kunyita ki no kuheo giturwa kiriku ucio tu gondore wa bata ondoro wa bata ni ati twina atongoria thiini wa ciama ici ithatu kiama kia UDA kiama kia ANC kiama kia Ford Kenya na ndikuga ati riu mirango ni mihinge tondu turathondeka kindu gitagwo coalition na mugithondeka coalition nego mucoka muthondeke thirikari mutingihinga mirango no muhaka muhingure mirango koguo ni turatanya ati nego gukorwo kwina andu ingi muno megucoka moke thiini wa Kenya kwanza na neguo tuhote gutindika tutindike kinya tutigirire ati ni tuya thondeka thirikari ya mu Kenya iria harwa masirahi ma andu wothe aria metagwo Kenyans. Yes no aria wega no uga ati kumanagia na hau ni tuonire ni mwagitiria arata deputy president agioka deputy president alikia guka tukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Gideon Moi gwiciria o makeigua otia haha tondu mwakianjiririe mwe One Kenya Alliance no ritwira kiria kiretu maginya mwicirie kweheranira na Oka no kiuria kinene kiria andu maroria ni atiriri inyue mwita kiama kia ANC mukiuga ni twakuhe vendera urirukie uthie urirukie weta umwe waria makahurana gite kia president thiini wa bururi uyu twacoka tukamuona
nyingi mwanyitana na kiama kia UDA tari UDA murarirukiria vendera ukira inywe enyewe ukarigo warora Musalia Mudavadi warora Deputy President William Ruto ukarigo no urahurira uri onge campaign Kenya Kwanza ri ni kuga atiriri fururi mbere na atongoria twinao thiini wa Kenya Kwanza ni atongoria mateyendete ni atongoria matare rorithiriria o niki mehihi mekuona kana giturwa kiruko makaheo na nikirona ati ithwe ni urata twinaguo na urata-ini uyu turauga atiriri tani twambe twaririe bururi wothe wa Kenya na nikio ndakwira henicie kundu guothe na kundu guothe turathi ni rona ati andu ni marakena muno na makauga ikinya riu mukinyite ria kunyitana na mukauga bururi mbere ni ikinya riega muno tondu ria abataha ni riri ti no gatwika ki kana ukaheo ki tani twambe turehe Akenya othe hamwe makoro makigura kioneki kiria twina kio tondu ongirora hau mbere andu a UDA our brothers and sisters makoretwo makiuga horo wa bottom up economy na ithu tukoretwo tukiaria horo wa uchumi bora pesa mfukoni koguo turauga undu umwe na koguo itumi cia gukorwo twi hamwe ni nyingi gukira itumi ringi korwo tukorwo tutari hamwe na nikio turauga ati riu ni bottom up uchumi bora kazi ni kazi pesa mfukoni no ni ndare mo ni ku understand atiriri igikuru mwe One Kenya Alliance One Kenya Alliance nego haya mwoka UDA mukauga haya mwoka UDA mukauga Kenya Kwanza bururi mbere na oga ni kunyitana muranyitana ni undu wa bururi uyu kamutaranyitanite mwe oka kamutaranyitanite mwe kuria na Gideon Moi na Kalonzo Musyoka ni kunyitana kuri kunene muno riu gukumunyitithania na gamu ino ya gutwika ati mwe UDA ni munyitanite muno ukira mwe One Kenya Alliance tutiko turirata nawe Njengari na tuge ni tuguthie thabari hamwe ri no na turikane tuge ithu turenda guthie for example Kangemi no otwakinya ikinya ri ukanjira ntwambe tunywe cai twakinywa cai tutanariki kunywa cai ukuga ehe nituheo idathi tukare idathi ritanathiro kuga atiriri na tungiheo gasoda turikinya ri Kangemi tigikinya na ucio niguo thina urare munene muno thini wa One Kenya Alliance tondu hena our partners materendaga tukinyukie marenda tuikare haria thi ati wira witu ni tugathie tukareria andu eri tukanywa cai na mandathi na thabutha mikawa koguo turarora turona atiriri ithu tondu turenda gukinya Kangemi ri no muhaka twethe arata ana mehaririirie gukinyukia na kwirutira na kinyona guthii henya mate gutinda makirogo maganjira gutukuga ati ni mahutire manywe cai tondu turari horo wago urari horo wa utongoria wa bururi wa Kenya no horo wa utongoria wa bururi ti horo wa andu guikaraga hindi ciothe mwino guta na nikio turugire ithuĩ turenda arata tugukinyukaniria nao tuguthii henya nao atira ne meguthie manyotete na matarite na mauga ni tuthie biu na twarora turona arata acio turamona thiini wa UDA na nikio ndirakwira na tutiarĩtie horo ati no gutwika ki tata twambe turehe Kenyans hamwe mabe manyiti ati turamera ati turenda kurehe utongoria uguthondeka economy ya Kenya andu magena mbeca mihuko anake itu mone mawira airitu itu mone mawira na kugena ugitiri thini wa bururi wa Kenya koguo utiganura weho wa One Kenya ria turare One Kenya Alliance na tha icu thini wa Kenya Kwanza ni ati kuria kungi ni gutiritha turatirithaga kana ni kwengea turengeaga no guku turathiria kamuti uguo ni wingihota gutariria ndorere tho manero Durumeni hwaini wa muthi cia nginyanirio ikauga sponsor wanyu uri urari munene muno ai mundu gwitwo Gideon Moi na gwiciria aragathagatha kiveti gwacoka ugatwika guku kungi nakio kiveti kirauma ni hu die kanicio ni cia nginyanirio kana hena kauma na nweka wega muno tondu acita cia nginyanirio tondu icio ni cia nginyanirio kiama gitu kia ANC ni kiama kihotete tondu kiama kionaga mbeca kuma kuri elected members aria mathuritwo bunge na aria mathuritwo thiini wa bunge cietagwo county assemblies cia mashinani senators na governors kiama gitu kina bunge kuigana kina MCA cia kuigana
na kogo nito na kena members ya kuigana tondu ngije thini wa office ya registrar of political parties kia magito kena makiria andu milioni 3 ala meyandikithitie so they are members ti supporters hena tofauti ya supporters na members na hendo cio the mundu akiyandikithie member no muhaka aka register na kari haka suje kanini ka registration koguo ithuĩ tutirabatara mbeca cia andu acio rauga no tumahire mbeca tutakiama koguo uguo kuwete icio ni cia nginyanirio koguo reke kirira reke kinye hau to ni cia nginyanirio ikinyanĩrio hau haya no auga mukiri na andu na ni tucokete tukona nyingi nao na muno makiria mwena wa Western atongoria Western makiyumiria makauga asa haha tiho tweranĩire na Musalia nikurerikana ona kwi muthenya gugiciria o groove ino yathire kwi mundu gwitwo Raila Odinga kuria Karen na makirana maya nimo maundu maria turenda aige atongoria kuma mwena wa Western na makaruga makauga kuria Musalia Mudavadi arathi tutiguthie nake muri o hamwe no nyende hihi gugucokia na thutha hanini turore mundu gwitwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi na kwirutira kuria rutire na sacrifice iria amekete age support muthuri ucio wa gweta former prime minister tondu ngirora thini wa mwaka wa 2007 2000 reke tuthi haria 2002 2002 ri mundu gwitwo Uhuru Kenyatta mutongoria mugathe akirugama vice president wa hindeo ale Musalia Mudavadi koguo ungirumirira mutaratara wa siasa na wa thirikari mudre wagiriro nego peperusha federa ya KANU hindeo ale Musalia Mudavadi tondu no wale na baigire kuma hemoi na hindeo ale actually vice chairman wa KANU no age step back akiuga reke tu support mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta girigire na igire tume haru toke 2007 hindeo na guore nigwa kigini wa gikaro gwa ikarire na thirikari ya ikaro ya ikara na kigeni ya sida na watu ikare ure mundu gwitwo Raila niyo ararugama age sacrifice na hindeo niwe wina numbers nyingi na gukira mundu gwitwo Raila Odinga age support mundu gwitwo Raila Odinga tume hutuke 2013 muwa kafake muthuri mugathe former president arora akiuga Mheshimiwa Musalia ndamurora ari mundu no tumuhokere bururi wa Kenya what happened ukigena gikaro ona gwituika riu ona mundu gwitwo mugathe Uhuru wa Kenyatta ni ikarathi mena Mheshimiwa Ruto na makiugona mundu gwitwo Musalia ni akinyaneirie gikiro niwe tukuhegete tuthathi kuigere tukuigwa stories ya mademoni agikunyanirwo agikiririria 2017 hedi ya kidogo gwitwo ru NASA newe ucio nio kanwe wa form NASA uririkane atiru ungirora hedi yo yothe miaka yothe yuma hau thutha ni agukoretwe mbere muno no hakinye 2017 akiuga atiriri reke ndigira my brother Raila ona ndikwenda namba igire ke ndigira mundu gwitwo Kalonzo akiuga wona nego kore manage campaigns yao na ndogi matiui ati na campaign ya 2017 ya NASA ya fadilo ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi besa fali kuigirira na ndege ciake akirutira akiuga reke support my brothers tonu mundu teyendete riu ri kugucoka gukinyia ate riu gutwiki ati andu ayo othe ni maka ni mathie nyamu ino turagita handshake ni mamwikiria moko handshake yokire na matunda ndonire itunda na rimwe kana mbegu ya itunda na hindi no aigwa no yokoretwo kuite murigo ucio wothe na ndu ngimati uyu uguo koguo ri we eta mundu ona ithu tutakiama ri tukona atiriri hena handu andu mataraumirania wega ngoro na mundu angikarumo ni nyoka ahutagio ni kanyakia karuga koguo ni turauga tukwenda riu arata mangihokeka na arata ma kiugo kiao nekio body yao that your word is your bond ule wauga kiugo kiu ni ukihigia na torora mwono uyu wa former prime minister turona riu ku ni oitago no go zone na kono wathikiririe hende ya githingithia kuria Bomas Musalia Mudavadi ni atarire bururi wa Kenya
na kira Kenyans itumi makiria ya igana rimwe kira gitagituma athimwe nocio ni tondu utongoria wa bururi na kinyorata uri magiro ni tondu andu gukorwo mari ahokeku na andu gukorwo ati mundu uri auga ni arahingia koguo njuge ithuĩ rĩu tutakia ANC focus itu ni wetha arata na nikirona ona tutitengerete kuga ati thiini wa Kenya kwanza no gatuika ki turenda kwamba kurimira arata tutulithania hamwe atongoria mahote gukorwo ati ni mara understand one another tuke kuri supporters niguo riria turituika tuge ati faida ino raheo Musalia Mudavadi uhoro ucio ni gukorwo iguthanirwo ni andu othe na atongoria othe na makona nima ati muthuri uyu ni hinyanirie muno ni sacrifice te muno na koguo ni mundu endete bururi wake kungikinya handu utuike vendereo ndakanengerwo tondu tukirora ri deputy president onake ni athiete kunene muno tikuga ni akoretwo miaka ni tuge 8-9 akoretwo agithia kiaragiria andu mathondekaga meciria ati ni akenda giti kia utongoria wa bururi uyu ihangikinya handu na turoni Johnson Muthama aumira auga aca andu aya mutigeciria he ngirimiti twinayo nao andu aya ni arata na nie ndimurata waku ri tonginyanagia nyume kwira andu mundu no murata wako hatiri undu ungi haha naho atia hangikinya handu gutuike ona okiria kiamurire hingo yo wauga yale ya madimoni no kyo gikumuria riu hindi ya madimoni ri kwale kinya na agreement ciandikito ona ko ni kunjirite ni gia kurehera kopi ya hatoni ya rori na igakitaririo uria thirikari ikugayo Uhuru ekuheo ki Ruto ekuheo ki na president ari agituike Musalia ekuheo ki na agreement icio twena cio ni igagitwaro kuria kwa registrar of political parties Ogo muheshimiwa Muthama araugire chairman wa kiama kia UDA niguo kuri ati gutire na agreement eho kiria kiho ni kindu gitagwo rata na nikiona kindu gigwito andu aria marenda kuhuranira ite aspirants ithuĩ turarugamia tutakiama kia ANC turarugamia aspirants bururi wothe wa Kenya gutire handu tukirete tukauga ati we ugatuika kina kana ugatuika kina koguo tha ici twina taru muthe office dati dagia mukirado aria maroka kwi register niguo mahuranira ite iturwa cia MCA cia parliament cia women rep cia governor na senator koguo njugi atiriri ithuĩ oguo Muthama araugire nima twi hamwe na nikirona ngirona micemanio itu ena green itu ena yellow na ena green ya Ford Kenya tondu ni rugare turekerana niguo tuhate guthiki thabarĩ no hamwe na uria kuri tha ici ni ati Mheshimiwa Musalia Mudavadi hinya ucio aheirwo mweri 23 ni delegate kiama kia NCA wa guthie kinya muico hinya ucio uri oho na turathie kinya muico na koguo hau niho turi na guturu cenjetie na twina mwihoko ati ona arata itwara twina otha ici tondu turakeranirie nao nimekuona na twaranirie niguo twatwina guthondeka thirikari ikorwo thirikari ya andu othe no ithuĩ tuta ANC Mheshimiwa Musalia arathie kinya muico egirimiti engikiandikanirwo girimiti ya ndikano inywe mwita delegates mugete tiriri uthie ginya muico giturwa gya president no girimiti iria eguka riu ya UDA na ANC erwo oya giturwa kia deputy president heno mugwitikira mwita heno tutire turakinya hau na tutingikiari horo cio tha ici no heno ndu ingienda umenye mundu witwa Njenga mundu witwa deputy president Ruto Daktari Ruto andu ingi ni mahetwo ndeto nyingi muno ciake no andu ingi matui Mheshimiwa Ruto no Mheshimiwa Ruto ni mundu ndete bururi uyu muno na ni mundu wirete gisiasa na Mheshimiwa Ruto ti mundu ratongorio ate ni kuga ate we no muhaka twike na nini ngite na kamweke kamwanya muno ga guikara thĩ nake na ngamuthikiriria na Mheshimiwa Ruto no akire uguo muthi auge we ndarenda gitigia president na ndirari data secretary general twikirete na thĩ tukanywa sahi na ngamuthikiriria na ngamenya na mundu patriotic mundu ndete bururi uyu na mundu ungienda kuona ate bururi uyu we no tongoria ura wagirire na ate we ne ugite no to mwaka tongoria bururi uyu na nikiwonire oka NDC to na NDC to yale awekate Njenga githe ndiakire yakuhe mundu gwitwo Musalia Federal na agiuka na akiaria na akiuga we arora mundu gwitwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi
ena ikinyaniro ciothe ni akinyirikite na no atuike president wa bururi uyu heno ndoge gwifatara gukwira niciuria iraingira gutuikaga mundu mugi ndari mihere horo ndari mihere horo kumanagia na haha kioneki kianyu mweta ANC na muno beu jithe tondu nio gicunje kia 70 hari igana thiini wa bururi uyu kunginyanagia neru kiratwika ni kia beu jithe meciria manyu kurio niki tondu ite nimeukienda ite cia MCAs nimekwenda ite itiganite kioneki kianyu hari beu jithe bururi uyu ni kiriko nyabe gwira tiriri mundu gito Musalia Mudavadi abiririe siasa kana abiririe utongoria bururi uyu mwanake munini muno ena miaka 28 na ena miaka 29 ali minister ena miaka 33 ali minister wa finance gukorwo minister ni undu umwe na gukorwo minister wa kigina ni undu ungi na koguo ni mundu thiini wa ngoro yake na thiini wa meciria make aramenya ati andu anini no mehokerwo utongoria na muonio wira wa utongoria na manyita na matongoria bururi na koguo ni kiorona ta gitigia secretary general ahete mwanaka munini wetagwo Gikuru kuma Murang'a tondu we ngoro-ini yake kindu gitagwo youth agenda ndiri yauma ngoro-ini yake kana gukorwo akinyita andu anini na kumamenta na kumarera ucio ni uhoro akoretwo naguo muno tondu ririkane nake noguo anyitirwo ni mundu gwitwo former president Moi na akimurera kinya hau akinyite njugi atiriri thiini wa agenda kana thiini wa maundu maria tutanyite akenya mangutuhokera thirikari megi andu ethi undu wa mbere ingienda kuga ni ati bururi witu wa Kenya wina kindu gitagwo potential nene muno na thirikari ria twinayo ndihotete ku exploit potential yo guteithia andu anini na nikirona tari wire itu itumaunanagira ndega magithie Qatar anga magithie kundu gwetagwo Saudi Arabia anake itu magithie Iraq gutuika security niki tondu mabururi mau ni mekirite mawatho makugitira aruti a wira na uthikiririe jega tondu ona thirikari ndirafatara heane mbeca irafatara tu mawatho maria mekuo makugitira andu anini na thithino yao na thakame yao marumiriro ati andu aitu anini mario magoko magathie Saudi Arabia magathie nako tondu koure mabururi ni maugite wandika mundu munini ndungimuriha mbeca citakinyite kiwango fulani ithio turare mono gweko guo niki ati Musaina aroka agaka express highway akaheo bilioni 62 agatora bilioni 60 kwao icio ingi ciothe tungi tunini tu mitutu agatiga guku yangeheo bilioni 62 atwore kwao 30 na 30 itugo guku na thiini wa icio 215 itigiro andu anini tondu bara icio irako ni andu anini nio maratwara macini icio nio marakua mahiga mau nio mara coordinate maundu mau mothe nio maraka manyumba mau manene tugikauga atiriri kindu gitagwo minimum wage ati mwanake munini umirathi kibarua wewe wita contractor wakondo kuhota kumuhe ciringi 3,000 muthenya tiga kumwandika na tutigo kuhe wira tutathirikari nogo ndugo Musalia Mudavadi arauga andu anini ara marandiko kinya mahoteli-ini wakondo kuhota kuhe mundu ucio ciringi 40,000 kana 50,000 kihinga wira winuke tondu we urathondeka mamilioni maingi mabia ukamaikia muhuko weika mwanake ucio munini umuhe 15,000 ukamuhega ciringi 10,000 koguo thirikari ya Musalia Mudavadi ni kugitira andu anini niguo thithino yao na thakame yao makamirira kuringana na kwagirire na makagitiro ni watho gukoro ni ta uhoro uyu wikuo tari wa makatel maria mekuo thiini wa agriculture ugathi ugakora ati kahua na macani cianyitirwo ni andu system iyo yanyitirwo ni andu haha mumero hena andu maitite system iyo ati murimi ararima akaheagwo ciringi 80 ciringi 30 na hendo hena buroko we ahora ciringi 150 o kilo ya kahua mau nimo maundu mena turenda kuuga ati ni turenda guthambia bururi uyu uthere niguo o mundu akona ciringi yake kuringana na thakame yake na thithino yake na tutirabatara na thirikari rehe mbeca ni mawatho marumiriro uria kwagiriire ati mwanake toyo we ahora uratuya na kamera akaruta wira handu ho ine he ciringi 200 wathoka ugakorwo we wita mumwandiki wa kandu kumwe ciringi 2,000 kihinga wira na mbeca icio ciho tondu mumwandikire arakiuma haya na mamilioni muhuko yes basic things simple things tugitire andu aitu tukirekereria Gikuru ciuri igiri nouga Mheshimiwa Musalia Mudavadi
ajirie mwana kamunini miaka 28 na agithie athiete nginya ikero ingene na nene no hena nguo cigana na Ndembuku ekirite na andu mamurora makona nguo icio Ndembuku ya mbere ni Goldenberg wa keri ni maundu ma Anglo Leasing na maundu maria mange wa gatatu ni Kavuri andu makoria Kavuri gaitu gathire ko egwe katia kweherania na nguo ici Ndembuku ati thiini wa kahinda gake mahinda make riria ari thiini wa wathani niguo bururi wa Kenya wateire mbeca nyingi muno thiini ya history wa bururi uyu voice ciguthia atire Njenga he kindu gitagwo riri correct information na githungu gitagwo facts na ni wega ona inyo media mwatwitaha mukiuria ciuria mugakoragwo mwikite kindu gitagwo research tagona taite Goldenberg ndwikite research yaku my brother niki Goldenberg tondu ndingikuria kiuria Goldenberg ndingikuria kiuria skando ya Goldenberg ri teciriti horo wake kana skando ya Goldenberg my brother ri yarugamirio ni mundu witagwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi na uthi urore kinya report ya Goldenberg ati niwe wokiri akira President Moi bururi uyu ni urayura thakame muno ni urire muno tondu hena handu haria treasury hena mukiho uraura muno thakame wa Goldenberg agiuka na agithondeka thu nene muno thu nyingi muno ciari na hinya amera bururi ndungithi na mbere uyu na Musalia Mudavadi niwe wokire na akihonokia bururi uyu na akiheria horo wa Goldenberg horo wa Kafuri ungirora report ya heaniro ni igoti yaugire ati Mheshimiwa Mudavadi gutire handu ona hamwe ahusikire if anything niwe wagitirire Kafuri zitikaiyo na kwiko na cia irobe gutire handu ekire atia gutire handu na hanini ahusikire ndie ndaigwa gwetete horo wa Anglo Leasing ucio ndawiguira haha koguo gwire ni wega Kenya nsimamenye ati Mheshimiwa Mudavadi gutire handu na hanini ahusikaga na Goldenberg tiga ati niwe wamihuraga na niwe wamirugamirie no horo ciothe na report ciothe cieho na no ngurehere akihitania na Kamlesh Patini akihitania na ari angi tondu mendaga mathina mbere na kuria bia tondu bururi ni kura wauraga thakame ayoka kiuga bururi uyu no muhaka turugamie mitugo yo yes ni jino ngugwita ringi na no tukwaririe ndona wini haha nena ciuria ciake igire ithatu kimuno ndirerwo haha ni director ati tutiri na mathaa no ningi kiuria kia mbere twari uhoro wa ungumania mwaka muthiru na miaka ingi hau gabere Mudavadi ni akoretwo akihura thirikari ya Jubilee ni undu wa ungumania niki giatuma acenje meciria make na anyite Ruto baru kana auga ati ni arenda kuruta wira nake na turite ahurite Jubilee ni undu wa ungumania nyambe jugia terere Jubilee Ruto tu Jubilee Mheshimiwa Ruto tu Jubilee Mheshimiwa Ruto na ndare Jubilee ya UDA na mundu wothe ungikorwa akihusikana na ungumania gino gukorwa igotine kana njera ndidaigo Mheshimiwa Ruto atitangito handu ndidaigo niyo heto handu koguo na neririo wega muno akiuga who are the real thieves kweko no athikireirie 23 hindi ya githingithia neririo bururi uyu who are the real thieves tigo guo ri gitumi kinene gia kuga ati Mudavadi no arute wira na Ruto ni kiriku 207 no gire ati ni akunyanirwo ni Uhuru hindi ya na Ruto hindi ya githingithia hindi ya madimoni niki kiratuma arute wira na Ruto gwira tirira ne gutariri niki kiratuma auge atiriri mundu uyu ri ndakungunyanira tugithi na mbere trust ino irauma gwira tirira ne gutariri my brother Njenga ngamwira atiriri turarorire turona ithui twita ANC ri kira turendera bururi uyu ri na kira Musalia Mudavadi ndera bururi uyu ri ni kindu gitagwo uchumi bora na pesa mfukoni at economy era herehe faida kuri andu othe kwikoroe usinagirira irai kana no raga tuhiu kana turethagia boda ati turenda economy iroka igakorwo ati mawatho maria mekuna system ire ekuo ni urarira thithino yaku na tondikiriria mundu gwetwo William Ruto na UDA ri marauga horo wa bottom up kazi ni kazi turona ithui itumise ukorwo tu hamwe nicio nyingi gukira ile itumira tumatweke ati tutigane na nikio taruga atia uchumi bora kazi ni kazi pesa mfukoni ugo nugo turanyitana ndero madhane madhiru ndero madhane ni tungenda guthianga na mbere twara twina ciuria nyingi muno no urie kingi kimwe ni tungenda guthianga na mbere no ni undu wa mathaa mathiete muno ni tungugwita o ringi tondu ndramenya no tugwithi tukiguaga ona ngirimitiria mugwithie mugikiranagira ni tuko tukeraniria na thank you muno Njenga thank you muno Wangeci
na erero riothe thengio muno na gutirorera. Asante sana. Thank you muno. Usietagwo Simon Gikuru no mwandiki munene wa ANC tukiaraniria nake hoine wa umuthe ciĩgie kiama kia ANC tukirikiria hau niho tugutirihira ndurumeni hwaini wa umuthe ngai wa moya kurathima ni gukorwo unyitanire na ithuĩ kuma twambĩrĩrie nginya haha twakinya kuga twĩrĩgano rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũrĩũki ngakwendera ũtukũ mwega. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrora magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndathiĩ ĩmwe kwegwo nginya kũrĩa 98.9 Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi no tana twĩna